Kuringana na athuri agongoni a Gikuyu, muti uyu wa mugumo uria wagũire ciumia ithatũ hĩtũku ũgwĩte umĩte mwena uria kĩrĩma gĩa Kirinyaga kĩrorete na ũgakoma mwena wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩmbirũirũ. Athuri magĩtaũra atĩ muti uyu nĩ gũkoma ũkomete thutha wa gũikara mĩaka makĩria ma 400. Nĩ twĩhingĩte kuma mweri 8 na rĩu ũmũthĩ nĩguo tũkũruta igongona rĩa mũgumo. Na igongona rĩa mũgumo nĩ twarĩkia na nĩ itheru na mũgumo ndũrĩ na mbara, mũgumo no gũkoma ũkomete. Magĩtabania igongona keheri-inĩ. Mũgumo ũkome thayũ na andũ a itũũra rĩrĩ magĩe na thayũ. Athuri aya nĩ maheanĩte rũtha rwa muti ũyũ gũtemangwo na gũcokanĩrĩrio hamwe nĩguo ũbuthe ũtuĩke thumu, no ngũ ciaguo no ihũthĩrwo nĩ atumia iheti arĩa matuĩte maciara. Nĩ ũndũ nĩ mahingũrĩra ciana citũ na atumia aitũ kwambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩire kũruta matarĩ na kĩeha na matarĩ na gwĩciria mũgumo, tondũ rĩu Ngai nĩ arutĩrwo igongona rĩake na ithuĩ tũthiĩ na mbere na tũthiĩ tũkĩnyitanaga mũno nĩgetha ithuĩ tũcokie kĩama gitũ harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo, nĩ ũndũ Ngai nĩwe ũrendire mũgumo ũyũ witũ ũgĩke ũguo ũrekire. Atumia arĩa akũrũ acio nĩo megwĩka atĩa, meguota, hatirĩ mũndũ ũngĩ ndũngĩhutio nĩ andũ angĩ, nĩ atumia arĩa akũrũ arĩa matuĩte maciara, acio nĩo megwĩka atĩa, mekũhota. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩratigirwo muti ũyũ wa mũgumo wagwa nĩ rũri rwa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, gũkĩoneka tũthũrũmũndũ tũtatũ tũrĩa tũkoragwo kĩrĩma igũrũ gĩkĩ na rangi wa rũrenda rwerũ o ta ira rĩrĩa rĩkoragwo kĩrĩma igũrũ kĩa Mount Kenya. Nĩtũrona gĩtina kĩaguo kĩandũ kĩroiga atĩ mũgumo ũgwĩte kuma ũrorete Kĩrĩnyaga ũkagwa mwena ũyũ ũngĩ, ũguo ndũrĩ na ũru na ti kĩndũ ũrahutirie kĩene kana gũthũkia. Twacoka twarora mũno mũgumo na mũtĩ ũngĩ waingĩrĩte gatagatĩ kaguo ũkaũrĩa, na warĩkia kũgwa ũngĩrora mũtĩ ũrĩa ũhana nĩ ũratigire wonania ũhoro wa Kĩrĩnyaga na nĩo Mount Kenya, nĩronania mbatianire ithatũ rĩa nguhĩ na ĩrĩa ndaya na ĩrĩa nguhĩ, na ũreka ũgĩikũrũkĩte ũgĩtonya mwena wa Mĩrũ nĩ kĩronania wega ũrĩa kĩrĩma kĩu kĩhana. Ũguo hena uge wa kuonania atĩ Gĩkũyũ gĩthiĩte kĩgongona gĩtũ gĩtũrũ gĩthiĩte kĩrĩ o haha. Ũngĩrora werũ ũrona nĩguo tugaga nĩyo snow na rĩtwa rĩngĩ twĩtaga ira, na nĩyo tũhakaga ciana ĩrĩa kwĩna ing'ũki na kĩrĩa kwĩna ndirũ. Ũguo Ngai nĩenda gũtuonia atĩ hamwe na ithuĩ Gĩkũyũ tũnyitane tũkorwo tũrĩ hamwe na nĩgetha ũkĩa tũrathime ona ũgĩũka ũru ona ũrĩkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora. Ũguo nĩ tũrona Ngai haha nĩ arĩtie, nĩ yonanĩtie na kũiga ũtũũro wake arobire Gĩkũyũ noho arĩ kĩhumo gitũ kĩrĩ na nĩkĩo gĩtũtire gũkũ itũũra rĩrĩa gwitũ Kabete. Thutha wa igongona, athuri a kĩama nĩ macemanĩtie harĩa marutagĩra igongona rĩao rĩa kĩama na kũrĩanĩra, makiuga ndũmĩrĩri ya mũtĩ ũyũ kũgwa nĩ kũria ũnyitanĩri, ũrũmwe na wendo ta ũrĩa ũracokanĩrĩirio nĩ mũtĩ ũyũ rĩrĩa warutagĩrwo magongona na gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ kuma mĩena yothe ĩrĩa yumaga rũhuho. Nĩtũikarĩte mũno twĩ rũrĩrĩ, ona tũgoka haha maita maingĩ kũhoera rĩrĩa ũinamĩte, no rĩu ĩrarĩ kana ũrĩa ona athuri othe matua nĩ ndũmĩrĩri ĩmwe, tũnyitane twĩ rũrĩrĩ tũcoke kwaria rwario rũmwe tondũ nĩguo Ngai arenda. Mauga Gĩkũyũ kĩnyitane na tũnyitane na bamĩrĩ citũ twaragie kiugo kĩmwe, na twaria kiugo kĩmwe hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkahota kũhotwo nĩ maũndũ, ona twahota kũhoya irio nĩ tũrĩgĩa nacio, ona okorwo nĩ indo citũ ta mahiũ nĩtũgũcokererwo nĩ indo citũ. Ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa mwanya mũtĩ wa mũgumo ũgwĩte, na kuona ũkoragwo ũtĩĩkĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, kũgwa kwa mũtĩ ũyũ no nginyagia gũtaũrwo nĩ agongoni arĩa nĩo athĩnjĩri Ngai rũrĩrĩ-inĩ. Kũgwa kwa mũtĩ ũyũ wa mũgumo na gĩtina-inĩ gũtiga rũri rwa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, athuri marauga atĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ rũrĩrĩ rũrĩ o hamwe, magĩikia rĩtana rĩa atĩ rũrĩrĩ rũthiĩ na mbere kũnyitana nĩamu itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.